Kuma gĩcigo-inĩ gĩa Kĩang'ombe mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu ikinya gwa ikinya gĩkundi gĩkĩ kĩa aini a ndaci gĩthiĩte na mbere na kwambatĩra ngathĩ nginyagia makagĩa na mweke wa gũcindana na ikundi ingĩ bũrũri-inĩ. Ndaci ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta Ngũtha nĩ rũmwe rwa rũri rwa andũ a mbere na gĩkundi gĩkĩ kĩrutĩire gũtigĩrĩra gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa bata kĩa ũndũire ũyũ gĩtinahuka. Gwakorwo kwĩna harambĩ tũgĩtwo tũthiĩ tũgakenia andũ na rĩu kwĩo matonaga wega na rĩu wabota kuuga tũkĩrwo rĩu mũrakonda mũgĩka atĩa na atĩ tũtĩtecaga mwĩboko tugaga kama mũndũ arute kĩbeo kĩu tondũ nĩ ũrwanakĩo kothiĩ mbere nakĩo na talent ĩyo. Ndarama ici irio nacio ciũĩkaine ta Ngũtha ihũragwo cigĩtwo gatagatĩ wa magũrũ na igacurio na mũkwa ciande-inĩ na no nginyagia ihũrwo na mũtaratara nĩguo rũgambi rwagĩre na rũkenia arĩa mararũina na arĩa maracanjamũrwo. Amwe a arĩa marĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ marauga mambĩrĩirie nakĩo marĩ o cukuru cia mũthingi na wendo wa ũndũire wao nĩguo matũirie gĩkundi-inĩ gĩkĩ. Nĩ marona ũndũ ũcio nĩ mwega makenauga na ũmonue na nĩ tũramonia ngĩmĩkona ũguo kwanja ngĩgwicaga mũrĩo mũno kana ta rĩu nĩ twĩtagwa maũthikirĩ tũgetagwa akorwo nĩ cairĩ tuka-entertain andũ tukena ma-entertain. Kwanza wanapenda sana tukiwa nyumbani na wafundishaga na sikuwa vibuyu naambia panga laini tucheze. Ndaci ĩno yainagwo nĩ athuri tu no ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ingĩrĩirwo nginyagia nĩ atumia na yainagĩrwo njamba atongoria o hamwe na arigitani a ndawa cia mĩtĩ kuma rũrĩrĩ rwa Embu. Ngĩribotora Inooro TV, nditagwo Gathoni Wanjihia.